Samuel Gathimba ni umwe wa ateng'eri aria mari mucii-ini wa Paris gutungata macindano-ini ma Olympics na kuria agatire tigiti uyu macindano-ini ma thi mucii-ini wa Budapest Hungary mwaka muthiru ari igiri-ini riake kwandandura uteng'eri muthako-ini uyu wa woko koguo nginya 2016 karugano karaihu agicinda gold medal Africa ngithii nditikitie kiona Africa ni ndamihota ngiona riu reke njikire maidi yakwa horo wa world kana kirathi kia high class. Ino ni Olympics ya keri ya Gathimba aranyita itemi kuona mucii-ini wa Rio Brazil mwaka wa 2016 ndahotire gwika wega agitariria uria ahetukirwo ni mweke ucio. Ntwamisire 500 ya mwico kurikia ni miss cha laps calling oria mundu amisaga no kona ta ore kirie ningi hakirie nacio ciari onogu ningi ndari mukenu muno so kiria ndari mukenu tondu koro ndari withakira urikire Olympian ri ndaigua ngoro yakwa ikenete riu ni ndari nginya mukenu nginya maundu makahitana muno. Riu agithie na mbere na kwinora mbere ya erikite kiharo rũciũ rũci-inĩ kuria niwe urahingurira mirango a Kenya ateng'eri mucii-ini uyu wa Paris. Otagikuyu akiuga wega umaga na mucii ari na ihoya kuri aikari o thaya. Mundu wothe haha ri areita bingwa wa bũrũri wao oguo ri haha ti horo akihura githuri ni uria gubangitwo ni gugaikara riu nie ningeheana ndi wothe na make sure atiriri ndaruira bũrũri witu wega uria kwagiriire tondu ni matumite thiini wa mũthako uyu na ni ngambiriria na ni kwambia tanie handu-ini ha metha ya mathako ya Inooro TV njitagwo Mugure wa Karuiru.